nä thengio Ngai nä å ndå wa kiumia kä ngä må thenya wa ũmũthĩ nä thengio Ngai nä å ndå wa gå tå he athikä rä ria aitå gå kå Kenya na kũraya na Kenya Ngai witå gacoka gatuohera mehia maitå tondå tå rä hia kũna nä tondå we wĩ Ngai na makĩria tũkamenya atĩ ũmũthĩ twĩ candidate ya irathimo cia Ngai nĩ thengio Ngai kiumia gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai tabarĩra ĩno nĩ yaku ithuĩ tũrĩ aku ithuĩ no kũhoya tũrahoya favor na gwĩtĩkĩrĩka nĩ ciaku Ngai tuone kana tuone kiumia gĩkĩ kiumia gĩa kũhinga mweri ũyũ wa August 2025 a very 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 good morning menyanyarari na nyoko ciothe ngai uthakaragia a very very good morning yanga iwe tigana na yango happy new week the last week of this month tafarana ne agoshajamuka 20014 Kameme FM official on Facebook. I can see about thousands, not 7,000, heading to 8,000. Kwani kuna nini? Alejorua yako thioya. Silent listeners mamilioni na mamilioni nitomocokageria ngatho muno makeria Ngai athie na mbere na kumurathima. Diaspora fans, a very good morning. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Kwani jana kuliendaje? Kwani jana kuliendaje? Kuna mahali inakata. Hata naweza taka ikatike kabisa. Haikatiki. Haikatiki hata tulipi bill. Aya Devi kuja. Moja kwa moja ndani ya chai. Good morning. Good morning, baby T. Good to see you this good morning. Oh, I'm excited to see you this good morning. Are you? I'm so excited to see you this morning. I was looking forward to see you this morning. I was like, God, zigera tu gakona made, egaka, gakware. Hey, good to see you. Good to see you. How was your weekend? My weekend was fun. I thank the Lord. Yes. He has been so good to me. As you go breaking, as you break, you continue. Yes, we will continue either way. Kaka, onoraigwa kaka. Ndaigwa nirarengeka. Tathikiriria kuma mwena waku Stacy kana nirarengeka. As you go breaking, you continue. Haya, hivyo hivyo. Baba tuone yana mitambo na moko-ini maku. Baba ne yagera kuma Baba mitambo na tuone yana moko-ini maku. Tondu ni kwega. Rego akĩagera gũkũ. Cai wĩ riko. Na ũhagĩrĩtwo. Nĩ ũtharũke. Ai, macani nĩ ma LNT. Na karĩ okarigia thĩ. Manyamũ nĩ manyuo. Nĩ ndĩangĩrĩkia cai rĩ. Ma LNT. Ndĩna security. Oyo nĩ ũkũnyuo. Tondũ nĩ njũĩ. Bata macani nĩ ma LNT. Macani nĩ ma LNT. Wathiĩ nduka-inĩ macani nĩ ma LNT. Yes. Unyue cai. No cai ũkorwo nĩ waũ. Wa LNT. Tata no gĩthĩka. Mwena. Wa ndarona. Kuma rĩrĩ kana nĩkĩ gũthira mbutu. Nĩ maitho. Eyewitness nĩguo makoragwo. Nĩ maũndũ marĩa nyonete thutha ũyũ. Nĩkĩ ũthire maitho. Ndiĩ nĩ kanyamũ kanyingĩra ritho. Nĩ karũbutu. No weekend yaku nĩ njũra ĩrahianaga. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwĩtoĩ ũhiana atĩa. Ndĩ mwega biũ. Ngai nĩakũmenyereire. Ngai nĩamenyereire na ngamũcokeria ngatho mũno. Mũno. Nĩkĩ ũtarenda twarie. Ndĩroria mũrĩrĩkia rĩ. Ndaigua mũhana tarĩ mbirũ. Wow. Karibu
sana. Asante sana and good to see you guys. Tuhinge mweri uyu wega. Kabisa. Na tukihinga ne tukure ngima ya Spencer. Yes, ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Ũkĩreherwo nĩ L&T. Cokera rĩngĩ. Ũcio nĩ press ups ndireka. Ria mũico. Ria mũico. Na ũhingũrĩre mũrango ũcio ndanyua cai ũthiĩte ta ndege. Chai kwa mukutasari. Ya ndio na masai mangĩ tarĩ masai ni. Chai kwa mukutasari. His one and only Ishongwa nguo ikatoka, lakini si kama ile ya Daudi. Murkomen kupatia zawadi ndugu yake mtoto yake wakisema serikali wanasema ni use and dump. Mwisho kabisa nimekuandalia sinema. Sinema yenyewe imeandaliwa hapa Kenya. Kwa title ukipenda zaidi Drunken Mistress, kwa Kikuyu Makireo Makireo Makireo. Mtazamaji, msikilizaji, tukimalizia na sinema tutakuwa na wakati wa kufungua mlango just in case. Chai kamili. Our own ukipenda zaidi Kiman Ishong. Alikuwa ametembea pande ya Samburu. Ni arathiĩte Samburu. Are kumarĩria kĩmatũragĩra empowerment. Na roho cuka. Wega mũno, he cuka wohagwo nĩgetha akahana tawaria. Ndio na waria Isiri makomewete cuka. Nĩonaga? Akĩaria rĩ. Yes. Cuka ũrauma. Ona wa mbere tũracokegeria Ngai ngatho. Nderĩtwo arute nginya mũbuto. Nĩwe matikarane mĩbuto. Na cuka we kuma Thamburu oria-inĩ ũcokagio na 10,000. Acokirie cuka ũcio na 10,000. No rĩu kũratuĩka ũngĩgathiĩ handũ cuka ũgwe rĩ. Waria maugaga rĩu kwao mira ciao. Cuka ũngĩgwa ũkĩaria nĩguo kagwa. Eure turamwetha tumuhure na tatha. Tumurore. Riu turi hau ri. Riu turi kuria makiria. No menya Kenya by the no igure Kenya ne yahotirwo. Na ndarĩrire mũno. Bio. Ndĩreciria stress ciakwa cianjia hau. Ciambirie hau. Cianjia kĩharo. Na stress ciakwa cianjia nĩ rũgendo rwa The Don. Senete hau wa guthukio na mwene ngari ya Mood. Rĩo twarĩ nao kũrĩa iharo-inĩ. Kũrĩa iharo-inĩ makĩma. Na akĩnyita. Nĩ marahoturu kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ marauga atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ Kenya ndĩragĩthaka rĩngĩ. Kũratuĩka Chani rĩ, methe kũrĩa megũthakĩra mĩbira ĩyo ĩngĩ. Twĩna bata na kĩharo tũrugũrie DCP. Rĩu nake rĩ, mũthuri mũrata witũ mũno gwĩtwo Murkomen nĩ arĩ Kĩrĩnyaga. Kũheana macini ya gũthambia ngari. Na akinya kũu rĩ, turona tarĩ o mũbango. Tondũ mũndũ araheaga rĩ, oka rĩ, mahanaine kama Shada na Pete. Andũ marauga nĩ mũriũ. Agĩte high school. Arabu akerwo mũnafanana kuga haya mũnene tiga gwĩtua nĩ ũkũĩ. Ũkũgũrĩte macini ũtoĩ kũrĩa ũratwara. Rĩu tũrĩ o hau rĩ, ũrĩa nĩ arathire Maju Raila. Nĩ arathire Maju nĩgetha oke. Arathire tu nĩgetha oke ugĩrĩrio. Atĩ arathire
Ria negetha okay cinderi ji. Ndau jore Gladys Wanga. Arauga atirige ji wirorere. Wona ne andu maugagiririo magicoka. We tukugerio maugiririo. Oh me ina competition. Riu ni matirage cinda na kugiririo. Mararutira andu wira. Riu baba rona ne ikarire muno kuria bedroom arekira nguo. Akahorwo ni karuhuo. Oti ndorere igoro atare nguo. Riu atikanye batare nguo. Baba wao aumira thie kuhanga ri. Na kene wotigagwo riu nirathire tweteire tukiona uria gakiugiririo. Tuona kana ndego icindarige ji. Ohoro nduri hau. Ohoro nduri hau. Bash kabisa mtazamaji msikilizaji. Okay. Tukiamecokeria ndore twari no weekend kabo. Ndio tena nao. Adogothi ugithiete ri. Ndokera kanya mbecokerie wima fest ngatho. Macokeria ngatho. Haya ndakuhe kanya na ihenya. Na macokeria ngatho wima fest. Yes. No nä ndä raga kå macokeria ngatho nä kå he microphone thaa 8 cio tukå ngäithani tå heagwo thaa 5 na nyambe ndambå re gä konyore. Yes. Yes. gä thua man. Yes. Dada Sara. Joy. Coconut. Ai mpaka ukaingiza njeve huku kuja. Asa niä ingia kwa sinema ndingĩokire tondu Jesu uria wi thiini wakwa no munini ni gakenge riu ringiamurehire kuu oiguaga atia ni gakenge ndaigua ndoka ni ngukunda ukireherwo ni LNT. Right, mtazamaji msikilizaji. Karibu kwenye sinema safi kabisa. Tumekuandalia sinema kwa jina ukipenda zaidi Makirira Mistress. Take. Right kabisa, kulikuwa na kidogo hitrafu ya mitambo. Ina break. Sinema kwa jina Makirio. Sinema yenyewe tunaona pale mtazamaji msikilizaji inaandaliwa moja kwa moja kutoka Githogoro ukipenda zaidi. Tunamuona pale akitoka kuingia Triple S. Msichana moja mrembo, kidosho. Slay Queen ukipenda zaidi. Na moja kwa moja anaelekea hadi Kasarani Stadium. Mrembo ako very smart, very composed. Pale anaenda kusupport timu ukipenda zaidi ni ya Kenya. Kufika kule 90 minutes wakagongwa makosa wololo yai. Hapo ndipo stress zikaanza. Moja kwa moja akarudi moja hadi Githogoro na kujitayarisha na mang'ori. Cheki maneno, mrembo. Mtazamaji msikilizaji, ukiona msichana anajiprepare na mang'ori, ukamenya tikwega. Kumaliza kujitengeneza eyebrows, kuweka zile zote zinawekangwa, akaingia live. Live ni moja kwa moja. Kumbuka, ukimwangalia kwa mkono ameshika chupa imeandikwa Tuma. Tuma yenyewe ni ya kutuma pesa. Kinywaji kiliko pale ndani ya kupenda ile chupa ya Tuma. Kumbuka huyu ni brand ambassador wa Jack Daniels. Kumbuka huyu mrembo amekuwa training. Ametrainiwa taekwondo. Lakini kumbuka taekwondo yake sio ya mikono na miguu, inakuwa ya mdomo. Anakuwa na master dedri. Kidogo tunamuona pale wamefika kwenye function yenyewe ni Wima Fest. Kidogo nasikia pale akikata live anasema ne madhi na kou. Hiyo ni style ya kwanza. Kumbuka mtazamaji msikilizaji, amefundishwa kurusha mdomo pale kwenye training. Ne madhi na kou. Wacha sari.
Ale au. Baadhi ya kau dogo hisia. Hiyo inaitwa Nugu style. Hiyo inatumikanga mwanzo. Akiendelea bila anaendelea kupigana ndio anaenda akichange styles. Kumbuka pia kuna Ngwisi style. Ngwaraisi, lakini sasa tuko kwa Nogo isi style. Akaachilia ya kwanza. Kumbuka wakati alienda kukata ile line, kidogo tunamsikia pale akiitisha Malibu. Hii Malibu kumbe si yake. Anaitishia eye witness. Siri ya kumuitishia huyu ukipenda zaidi eye witness aka Stacy. Ndio azibwe macho. Wakakata live na kuingia ndani ya Wima Fest. Kidogo wamekaa pale chini. Kumbuka nilikuambia huyu ni Makereo Mistress ukipenda zaidi Drunken Mistress. Kidogo pale wamekaa chini. Kidogo akaitisha pale. Kumbuka hii ni kuprepare styles. Akaitisha JD yake pale na kuchapa tot. Akifikiri wataitwa saa 2. Akachapa tot. Saa 5 haki. Imagine. Saa 5 ikafika. Kwa nini wewe? Saa 5 kufika. Akuzimia mic. Saa 5 kufika haitwi. Ongeza tot. Ongeza nyamuwe. Ongeza nemadhie. Sasa anatumia style inaitwa nemadhie. Kidogo saa 6 usiku hakuitwa. Ongeza tothi. Nemadhie. Kumbuka vile anaendelea kupiga tot ndiyo sauti inaendelea kujivuta. Merio inalemea. Saa 7. We! Murizi tata sigara yu Ngwaraisi. Nemadhie. Ni wangu iwadira ngoma na gikonyore. Saa 8 bado hajaitwa. Zimenice kunaice. Ikafika saa 8 na dakika 5. Haitwi. Na 20 haitwi. 25. Kufika saa 8 na 45. Amomori ya irota marache. Kumbuka all along huyu mrembo ukipenda zaidi Kidosho hayuko peke yake. Wako na loyalist wake ukipenda zaidi Karaikoyong. Ndio uweze kuelewa Karaikoyong baada ya Kidosho kudansi, Karangoyong atakuingilia ndio uweze kuingia. Anajulikana sana kwa wimbo inaitwa Karaiko. Kufikia akapatiwa mic saa 8 na 45 makosha. Wololo yaye. Mtazamaji, msikilizaji, kama kuna watoto hapo unaweza waondoa. Kwa sababu hapa ndio makosha ili kuingilia. Kupatiwa microphone, kitu ya kwanza ni kusalimiana. Kumbuka ako toti ya 7 ya 9 huko. Brega. Ni ugo brega na nimekwenda ni twak. But it's a club. DJ. Kwa nini ilikuwa fellowship? Yes. DJ niwekea hiyo. Ni gani poa ya kutwaka? Ati hesabu wewe. Hesabu nini? Niwekea Bendova. Ukiangalia pale nyuma tunamuona Ngoni wa Dhuita, tunamuona Kadhaja Dennis, tunamuona Wangoi wa Dirango, tunamuona Nonsinzi, tunamuona Stacy, wote wanaona kama kufai. Hawajui what will happen next. Kidogo wakasonga karibu na stage, alafu wakaangalia kaona hawa watu sitawaonyesha mastaili zangu deadly, wacha ni preserve wakati wa Mlima Fest. I will not be attending. I will not attend. Kidogo kumbuka mtazamaji msikilizaji, ukishalewa kabisa
Ukishalewa mtu ukumbuka ex yake. Kidogo tukamsikia ameanza kuita Gachagua. Ukilewa na ukose kukumbuka ex yako, jua hujawahi mpenda. Nini wa Gachagua? Nene Wallstrom. Mugire ne mwende takatonye. Ni ina kou. Witness anatuarifu ya kwamba kufika saa 10. Kumbuka Kidosho ukipenda zaidi ambao ni starring kwa hii cinema. Pia yeye ako na soft spot na anapenda kupendwa. Saa 10 ya usiku. Karaiko Young akaingia kwenye stage. Na yeye ukipenda zaidi Drunken Mistress, ukipenda zaidi Baby T. Zimeshika, akamwangalia Karaiko Master. Mapenzi yakaanza kumchipuka ndani yake. Akamwendea, baby no kinyoma indire. Dwele DJ ya zake nyibushi kisigarita, baby tuende home. Baby mimi nataka kula, yani unipendi. Yani unaimbia watu badala uniimbie mimi kwa nyumba. Babe, anaonekana pale amemkambatia. Babe, tuende kidogo akamnyang'anya mpaka ile gitaa. Sawa basi baby. Kila kitu mbaya ni watoto watiriri rupa izune nene. Watoto baby naimba vizuri. Baby naweza imba vizuri. Watoto watiriri rupa izune na johi. Baby zinaina wega. Baby ni smooth hapa, babe. Baby si tuende home, nimewaimbia hizo ulikuwa umebakisha. Hadi unipendi, si ndio? Unaimbia wasichana na mimi uniimbiangi, si ndio? Kulingana na eyewitness ambaye ni Stacy, ambaye anaonekana kwa picha pale akimwangalia mama, nitudhie mukrosti 20. Mukrosti ni uguthuke, ni urachoma riu. Nego getharukia. Murekie Waithaka, murekie Sati. Rekia Waithaka Sati tudhie mukrosti. Kidogo inasemekana baada ya event Mukrosti alionekana akikanyaga kubwa. Akitafuta anything ndiko Tokyo na kumaka ihutite. Nabali na ko ndogo icio. Ndiko Tokyo no korone smucha basi. Sisi hale were no ko hikure tha ici. Ni moka sade. Orogida ne ko kola 24 hours. Orogida. Okugadi yako. Goza. Haya wakinyira sigana. Atira sigana. 9 in the arm. Oko no bichato no yo. No mugige to yatea. Tugeithanie tha 8 ndikano ka event yanyu ako ndirageithania tha 8. I can explain. Explain please. Explain to these fellows. Explain rageishi. Inyora muthiraji wa geishi. Na be na no wetanite yo. Mwena aja nenyo mutiro yo hau. Ni? Ni mwena aja. Kidogo nasikia hata waliingia kwa dirisha ya gari. Hello. Ndio gitwitire ko. Hello Jackie. Udhurio ciata JD ni muthuri wa kiama. Ni muthuri. Wazo rathakagwo nake JD. Tha andũ aroraga Shakire head floor manager. No.
no andu aya maraikia tonua guku toyo ndari kuo menye ni thacigana recire ni tha 2 cia muthenya Gia ireciria twageithanagia ona ndikire na stamina oyo ngiatahikire stadium singiatahikire wathire zaidi ndia ndagitheri undu gwathire ri mafans aitu macambikire makiuga tutikambia uria taugite thinacara handu hau anga ni haraiha kidogo no magikinya around 8 na tukiambiriria riu nona line up ni twathire pa riu niyo yapushire mathaa ngonia kingirire stage thaa 5:20 thaa thita ini iyo niyo yapushire mathaa no ni riria ndakinya nganengeragwo kamero ngageithaniria hau ini tene kana rure ndetagira thaa 8:45 kainde under 18 niki ndakigirite na gweturira ona thina ri nĩ ticoro wanyuaga ona ti ucuru ona tutire na debate ambassador cio nikio atanahe wa ngojiri wira ucio arahe wa Jack Daniels atire na debate thaa 8:45 na niki matarasa begi konyore ni agwire stage na kiambata na mugongo ona kiria kiratugia ithuĩ nĩ rĩrĩ starring wa movie ndaririkana gondũ nĩ mbica arona Oma. cia postore Karaiko Yong baby ni mimi baby ni mimi nilikushika hivi tabe tuthomerwo mohoro tuthi nĩ aruga na utindia wega ni njetagwo Wangui wa Ndirango. Wangui Ndirango. Moto ni Kirumba. You guys did a good job. Thanks you. Leo stress area denayo. Actually hemato nigetha ndeigwe. Tigatuike ndirari undu itarahota kuigwa. Ndire na stress no ndungi muingi. Otiga. Ndeharirio wothe na ndetetie nguo yakwa Amazon. Goko hingoku. Kwetukira Wangi collection. Yes. Nigetha wikenere tigukena gweturira asa dance time ya Kafata Junior. Yes. Can you imagine? By the way, you are prepping that. Mama mage mothe gutiro ndona ikiririkana ona ndungi makia muno ndari na 1A unanoga vanyo kwanga na 1 A ka B na C 1 Kafata Junior na datidire ngituma MC ginya gitoero ginya kaboro flow manager ginya kairetu gaka kabatara ina thacigana tutana rio please witei ene tone ndahetwo gift bag yake ne Jack Daniels riu kabata ngo ainire thacigana nona haria kamwana wa Jane ineire ari kuo kamwana oh ndo asa nenda keinukite hede amare ndiratapata wapi chipo Desiria negetha kamwana gaito negokire kamwana wito ni okire thacigana around kido 4 avoid yakire haria midnight no ndainagera ngeragia koibori ni araruta wera asa no gashi adocio matiare riu hau ni ndiraririkana maire koibori one time thangwa one time horocio kimakia muno horocio ni odisete muno kau ni ngogetha ai hedio ndare midnight no ni uraririkana gakuhinainire gakuhe kwani jana gakuhia ndainire ndikuo nieka ndageithanirie ngikirwoga mucere ni mheshimu wa kururia I am doubting Jack Daniels is a gentleman and you know we have kwanza I was taking gentleman's Jack mucere ucio ri hari MC Koge investor moke hari ndaikarite ndo amuririe muno kwanja ne cia cikaga muno Koge investor Koge investor shufe kururia Koge guku haya kamona neinire mrauga atia Koge mrauga anatia reke thie rundu rwaka nikuo macokagia Friday to consistency tera ibasa haya kamona neinire fo kabata kainire thacigana hau kamwana akina hau niho ndiraigua tu hiteirio ni muthenya ucio wothe ndenda muno kuona kabata gakinya mana niguo wa prepete muthenya ucio
ndakwaza kainire haria njogua kuinira njogua curtain race gaka kaine tondu no njogu ni ithako au no ni ndirarikana andu makiurio wima fest njogu ni aina wega aina ringi aca au ndamwira nime kiiho kiu heiroke Nĩthiĩra kũu. Kafata matiakonire na mature ndagithiaga ĩno nĩ 1A 1B go support wima nĩ ndagithire nĩ wathire no gĩkinya 1C kuona gĩkũnyũre na gĩthua man ũcio nĩ ndamwona kwanza ndakire mũno nĩ kuona mũndũ ũcio ratwĩtangia ĩno yes enjĩrire atĩ no anyonie mbeca nyumone ngoma no nguonie thendi ũgũrũke wa kĩrũmba koguo nĩ ainire Riu nĩ inire no arekondire kũrũrie tondũ no nĩ arekondaga TV rĩ eno ĩrĩa rĩu yo video ile ciaku ici gũkũ rĩ ngiuga akisteci tuharakishe kitio kafata simbe kama tujafika mũgĩthiĩ na kagĩgĩrwo nĩ Stacy nake no wakũharakishaga baby twende home sasa Stacy haya ndĩroneka kũrorete ũũ akozire za tũthiĩ unachoma adorete aikarĩte ũũ nĩ tũthiĩ mwathi na mũndũ na enda gũthiĩ akageithio nĩ andũ nĩ tũthiĩ tũthiaga Stacy ku Stacy tũthiire kũrĩa gũkũ Mirema. From Thika Road to Ndio kuna ndio wakiuragia. Kokerea. Para labda Kiamburu ndio baya ni. Imagine. No kiria muno ka report ya ina report. Shut up. I witness. Nini ingeairo gite kiu gia cai. Ahuragira thimu akanjira ta maka bibi ni na chipo. Tũrĩire kwa witness. Twarĩire Mirema. Rĩu hau nĩ hani bĩbire to rĩu nĩ ndakinyire mũciĩ wa mbere. Koguo ndahonokire. No we nĩ warĩ ũkĩona thĩna nawe. Oyo noyo. Tondũ kona warĩ stage rĩ. Na no igua atĩ okĩrĩte na kĩũndũ kĩu gĩa kũ backslide. Nĩ ndarũĩte na roho ũcio wa njohi mũthenya ũcio Saturday. Nĩ ndakunywereire. Nĩkĩo. Kone ndokire. Yarĩ andũ erĩ. Kone ndokire. Ona gũtwaka kũu. Ũngĩatwaka gũkomete stage. Akothe. Ũngĩcamba ĩ. Kaba niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa gũkũ barabara rĩu ndingĩmaka mũno. Waici ingĩrĩ wa Forex. Ndakĩra kĩrangeria rĩrĩ kana kĩramakia ningĩ JD maranjĩra atĩ ndaregete gwĩkĩra nguo ciao ningĩ na mera inyuĩ mwanjĩrire humbe kabata na matonyo Wamuhumbire. Nĩ gũkena marangenao ũrona nyamũ ĩyo nĩ ĩratwara andũ magakena wega na mũhumba nĩ ndamuonire niĩ nĩ ngũĩ Weni na natinda nawe. Twĩ JD mwĩrĩ. Andracokeria Ngai ngatho ndũnatunĩha he ũndũ ũtunĩhaga ũgathakara. Mũthenya ũcio warĩ mũiyũ no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twerwo niĩ akorwo ndirageithania thaa icio ndakinya ndikwenda tondũ ona njoĩ wa macaria tiga andũ matararia mũno na tũtingĩenda kuma nacio rĩ tũhe cai tũtingĩenda kuma nacio tũtingĩnyua ciaku nawe twahe kũnyua cia mũndũ ũngĩ switi he mũndũ ũngĩ ũteithia mĩtambo-inĩ arĩina thathite arabu aingĩrire twageithania agamaizilala aigaga korone ndakũĩtene aikĩgua tũthiĩ tũgethe akenie ngwĩre akengwĩra ndĩ harĩa angenetie ũhoro ũcio wothe he handũ ũrainithia niĩ njĩtagwo Baby T yes na nĩkĩtwo Chef Gathemba the team star
wakiri nĩ makinyire mahorere hanini wega cai we Wangui no nĩ twakenire ona ithuĩ nĩ twendaga kũvent karĩ ũguo ikaraga haha ithuĩ atĩ tũrenda kũnyua cai ona ithuĩ nĩ twendaga ũnyuo kũu tũnyue mũkeyonera live nĩ twendaga kuga mbu ta airĩtu a marika maitũ koguo mũndũ ũngĩkorwo ena moral discipline aigĩte ĩyo he mwana wake kana hingũre YouTube channel mũndũ ũngĩkorwo ena moral advice cia moral police please deal with your children. We also vent yes and you can kũngĩirwo mĩkwa kwanza niĩ ngĩkinya ndakoria atumia mo marutĩte iratũ mekunyeki igũrũ acio nao mangĩoya ũguo arĩa me harĩa thutha arĩa marĩ thutha wa Rakaskada kũngĩoya mũndũ wothe rĩ. This life is for the living. Yes. Ate don't do that in public. Kwani tunafaa kuklabu wapi? Kwa bafu. Ukanywa privately. Kwa nyumba. Acha wewe hiyo moral. Hizo morals upe mtoto wako. Si yake ndakigurwo. You know. Turakenda JD igurwo meni. Na we kwasa we brother pass dawa. Na turaruta wera ora ruta one hiki ya marika maitu. Ona die kigeretie. Aikoro studio ndatigete ndahamba guku iguru ri. Ndecire nĩ methata. Nikĩrũgamire na mũtu. Ndacokire kuona mĩkwa ndĩthĩka tondũ wira athiĩte thĩka. Igagwo Ngai. Ona ndatiga. Ũyũ rĩ na ndinyuĩte kĩndũ. Na ndarĩ ĩro ũcio. Nĩguo ndeyũragia. Na ithe ndamitire expectation ni Saturday gwakinya. Beyond expectation. In fact actually no me thaita. Na harĩa gũtarĩ. Gũtwakire ndatwakĩte gũkũ na njĩra njega mũno Friday. No betha. No me thaitonire. Nĩ ndarĩ na kongo no he mũndũ ndeciragia ngũkĩra ngore onake agĩtirend. Ngai wake rĩa mũteithirie mũno. Ũcio. Nĩ gũkemba. Nĩ kũhandwo ngano. Nĩ wa MC. Red carpet. Red carpet. Kiga tene. Tondũ red carpet ĩgĩthira tene. Cenjetie na tũreke atumia tũkona hamwe. Mĩkemekenere. Agĩcenjia gĩkĩra flat chu. Ũcio rĩ. Nĩngĩkwa mũiguire tha. Ndecire nĩahoete rũcinĩ nĩakandia. Tũtiatigarĩte kũraihu. Na Joy wa Macharia. Joy agurirwo nĩ andũ. Ndecire ona ndandancire angĩagerire hau kwĩinithia njamba. Atwaki ũguo nĩ thĩ. Ũtheca thĩ na mũtwe. Agĩthiĩ gwĩko. Tena nĩ maitho thĩ. Aumĩte mwaki. Aikaria na hirusa kigwa ndahota kwĩ balance. Kenjo moraici. Twagire na ihinda rĩega. Tũbangagĩra imaruga ta macio no mũgatwĩta tene. Okay. Twagithenia tene ithuĩ tũkarekwo twĩke ũrĩa twĩtũrire. No we ndũrenda gũkenia mafans aku na nona ũrĩa makenete. You have entertained them beyond expectation. Ndakũma entertain once in a blue moon. Tondũ nĩ marambokete mũno Harambee Stars ya gũthwo rĩ. Nĩ marakĩonire. Nũratũheire rĩrĩ mahanjam afterwards. Na president ndakĩrĩ kuo. Thutha ũyũ either Harambee Stars kana mĩcene yakwa mũndũ kana thirikari. Either of the three. Thirikari nĩ gũkiru. Anona ũrĩa watũkanire tondũ he ndĩwethete stage haku mokaga. Ũroneka ũgĩterereka ũretha nyingĩrĩire kũ. No ũretua no kwaria ũraria. No tonire nĩ ngũĩ. Este yake Saretha. Ate mũrima mũrauga atĩa? Ũretha nyingĩrĩire kũma. Mũrima. Mwendete ũrĩa gatonye. Nyingĩrĩire kũ Jehova Ngai. Ndĩng'ong'o wa Karaikoyong. Karaikoyong nĩ arũgamaga na njeci. Ũcio nĩ Royalist. Acio ihana kameme. No nyende kũigua kana nyĩmbo iria bangĩte kũina kana nĩ arĩkirie. Msanii agĩkinyire angĩainire atĩa.
Kireo curtain raise. Msanii mone. Alafu nwe kwenda inegene nduiguaga no nginya kuhiririe mundu. Bebu nitwinuke. Ate ndathaga stage kiuragia ate. Ndathaga tonya. Manigereire ku. Na ndurenda kuria me thutha. Ndukoneke ni rwendo. Tuigereire. Ugathie urona kanu tugithi kinya mucio. Nie ni ngui. Ndiraguthoma. Ndiroria ate. Nĩ mwendete gatonya maningĩrĩire ha ona ndũiguaga ũrĩa maracokia atĩ mauga atĩa ningĩrĩire ha nĩ mũkwenda twaki wewe mimi sijatafutiria mtu makosa na ndio hetagwo stomach mimi nasema ya niliona oya nĩ ũkũgeithia athikĩrĩria wĩ kameme-inĩ wĩ mũtambo-inĩ na nĩ ũratuĩka atĩ nĩ ũrarũgamire na Kamjesh wĩ thenema-inĩ ya gathemba aya thenema taitũ ĩrauga atĩa nĩ ĩrĩkũ ĩretwo makĩrĩo mistress na nĩwe co-starring Kenyu meno hamwe ndĩ handũ guo ofici ũguo anti ũguo kĩrĩ gũkũ tũraga kũu gwa kwenja marima ndũcoke hau nja ndagĩka ĩmwe nĩ kuma ũrauma tũnyitĩrĩre o haha ũrauma irima irima rĩa maĩ o wĩ gwa top mask amarĩrĩa uma irima rĩu ndikiuma kũrĩa thĩ tineti wa kiugo gĩethaga na rĩu kũhana atĩa Mashabiki maraiga atĩa macambĩki nĩ maraiga atĩrĩrĩ ti master eno nĩ araiga atĩ he kũndũ atĩ the drunken mistress arendete kũmunya nginya ngita etagwo rĩu hau niĩ ndĩramwĩtaga drunken master hacerohu drunken master aratigĩtire kũnyonia kunjirwo ũguo mũndũ arethĩna rĩu ndĩrahoyaga Ngai gũtikae mũndũ ũkũmũikia Kamuonye tũstailo tumĩte ũguo twanyoka snake style tũrĩa tũkoragwo na drunken master na scorpion style ĩno nĩ yaku ya kagũrũ kamwe igũrũ na nĩ kũrĩ chicken style ya gũkanya ĩno nĩ yahũthĩrire mũno ũtukũ ũcio no ĩrĩa ndĩronaga kũruta mũno no nginya ĩngĩkorwo ĩretagwo chicken master karĩa gakũgamba ta ngũkũ nĩtũinũkaga andũ wendi mwega na thĩ yothe nĩ ĩkirĩte kĩenda kũigua atĩ he handũ ndĩratuĩka ndĩrakũhehereire no ndĩrarigwo nĩ ndĩrahehereire gĩkonyo-rĩ gũtirĩ mũndũ ũranegena ndĩrahenyorera wa Kairũ dada Sara atĩ nowe nĩ ndĩrakũnyitire na gũkũ moko ndĩrakũgucia ngita ndĩrakwĩraga atĩa ũranjĩrie nĩwona kairĩtu karangenerera mũno jaribu msalimie ni kuoke ũkena ũguo wĩ hau yamaka nĩ ngoba atĩ ndĩrakwĩrire atĩa ndĩrona kairĩtu gaũkenerera harĩa ndĩrathitũka gathĩ rwĩmbo-inĩ ndĩrendaga atĩa ndirendaga gakene ndĩrendaga gakene nona no ũkĩnjendorera karanjĩnjĩnjĩ ndoragĩra na karagĩkenagio nĩwe ona kini nawe ũrakĩona tarĩ ni karagĩkenerera ndĩroka gũtũ-inĩ ĩni ndĩrakwĩra atĩa ũguo karangenerera ndũrakena sifurahi vile unamchekesha si ndio ĩrĩa nĩ thaa cigana thaa 10 ĩtigĩtie ng'oi ĩtigĩtie ngũngũ kũu gwetagwo atĩa kũu twokire gwĩtagwo midnight maũndũ magĩragwo ũtukũ matikĩndehe nĩ performance mwene kwetagwo atĩa njĩtĩri kĩndũ
ngũmwĩtia nĩ mũkũrana ona ndamenya rĩngĩ kana ũrarĩ kuo ngwĩciria no mbica arakĩona ngũgeria kũmwarĩria ũngerere kĩndũ no nĩ ndarumire mũndũ kwĩ mũndũ ndakĩrumire aca na no ikaikaraga ũkanjũria atea nĩngwĩtĩirie ndathi ndathi ndĩrarĩkia reke tũkũrũtĩra tũrahũrwo nĩ CEO coka na hau ha marima ndathi nĩ ngwĩtĩirie nĩ ndaina ũru hĩndĩ ĩrĩa nyuma yana igũrũ ndathi na mbiru nyingĩ mũno rĩu nĩ tũkĩambe tũkĩrĩhe mbiru tũtanarĩha no gũgũcokeria ngatho tondũ hau ũrarĩ twanakorwo ho na gũtirĩ kĩndũ gĩtũkenagia ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ waku ciacika atindaga harĩ we kwĩ angĩ tũthiaga gwetha kĩoro-inĩ makoraga makĩheana namba maheanaga namba kĩoro ũrarigwo atĩrĩrĩ ũkire na mũhiki nĩ arĩirwo athire kũ ndũramuona wathiĩ ũmũkoraga na hau cioro-inĩ akĩheana namba na hagi nginya we woka kũmwĩra babe ona ndarakũririkana atuacha kunisumbua wewe uone niko na boyfriend twaũcokeria ngatho nĩ we wona ciacika ũkuhagĩrĩria mũndũ waku acio nĩo tũrenda LNT maraiga atĩa LNT marauga ũkinyĩre hau na wenda macani mega macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ macani nĩ ma Ellen Premium Tea